Itura ria Kimende rari Kiambu hindi ya mambura ma gukungũĩra aria mathomithĩtio nĩ kĩgĩna gĩa CDF kĩa rari, igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũnini wa President William Ruto, nĩkuo ndereti ya BBI icacĩire. Ruto agĩtetia atongoria arĩa augĩte maraikara o magĩcenjagia mĩrũgamo yao ĩgiĩ ndereti ĩno ya BBI, arĩa augĩte nĩo marahĩnga ũrũmwe wa bũrũri. Lakini kuna watu ambao hawatosheki, bado wanatafuta jinsi ya kukua na vikundi na mirengo, ati hawa wakae kona hii, wale wakae kona ile. Atongoria matiganĩte marĩ igongona-inĩ rĩrĩ na angĩ kanitha-inĩ wa AIC Gĩtuamba, kũrĩa mũnini wa President anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa kiumia, magĩũkĩrĩra aruna ao arĩa maugĩte rĩu marenda kũmbwo kamĩtĩ ĩngĩ ya gũkinyanĩria riboti ĩno ya BBI. Hiyo tunaambiwa ati mtatengeneza kamati ingine ya usiku, kamati ya roho chafu, ati kuja ibadilishe tena iweke executive prime minister. Hiyo hatutaki, kwa sababu hiyo ni illegal na hiyo ni njia ya kando ambao wanajaribu kuleta. Tujue kama tutaipeleka huko bunge ndio tuifanye ukarabati. Hakuna haja ya pesa nyingine ya raia, another 20 billion ikuja tena referendum nyingine. Ile ya bunge itakuja, lakini ile ambayo inahitaji referendum, Mheshimiwa Mbadi, tunakuambia kwamba sisi tuko tayari kwa referendum. The change these people expect is matters that must go to the referendum. BBI report ni report ya wazee. Hawezi ingia bunge. Itaingia kupitia njia gani? Unajua kuja bunge lazima John anaweza kuambia I must approve. Sasa kama mimi nimwambia haina njia, sasa mwenyewe mwingine si mambo Kwa hivyo ikae huko hiyo na watu waendelee kuisoma na kuishambua kuangalia ni nini. Nake mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen atongoretie mbũtũ ĩngĩ ya mwahu wa Ruto kanitha-inĩ wa Catholic wa Bondo, mũciĩ kwa mũtongoria wa ODM Raila Odinga, kũrĩa ahinyĩrĩirie atongoria magĩe na mĩario ya gũkinyanĩria mendekithia ma BBI. Unaweza jua kesho itakuwa namna gani? Ama namna gani? Situo 7 William Ruto alikuwa anazunguka hapa akikampenia baba. Ukweli ama sio kweli? Si mimi siku hiyo nilikuwa mtu ya mkono ya baba hapa chini ya. Sijui mnajua, hata nyinyi mnajua. No atongoria a kanitha itiganĩte kuma Kiambu nĩ mareganĩte na mendekithia mamwe ma kamĩtĩ ya BBI marĩa mendekithĩtie atĩ tarĩki 26 mweri wa Dithemba ũgakoragwo ũrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ cia Kenya, rĩrĩ Akristo makoragwo magĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. Tũngĩenda mũthenya ũcio ndũkahutio ona hanini, tondũ nĩ thigũkũ ya Kristiano. Thikũ ya kĩo maũndũ ma ũndũire ĩcarĩrio mũthenya ũngĩ iheo. Iga mweri 26 Boxing Day ikare Boxing Day tuone thigũkũ yitũ andũ makenagia mũthenya ũcio na ũkĩte ĩgatonyia kinya ũhoro wa Kristo hau thĩinĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.